4 mheshimiwa. He handũ akorwo ahutia ũhoro wĩgiĩ icera mũrarĩ narĩo kũrĩa mwena wa Kiambu County na hagĩkorwo hena gĩconoko mũno, reke njuge ũguo tondũ nĩguo gwakĩrĩ. Hihi nĩ ũrũmwe wagĩte na inyuĩ atongoria a Kiambu na mũno mũno nginya a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kana nĩ kĩĩ, kuona atĩ mĩario ta ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩiguĩka hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri oka gũcerera andũ a Kiambu na gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya? Ũngĩmenya he mũndũ ũgakwanĩrĩra rĩ, kaingĩ ateti nĩ mageragia ũrĩa othe mangĩhota matikanĩrĩrwo. Ĩ tondũ ndĩthũire mũmĩoni, ndĩthũire Mũmĩanĩrĩri. Mũmĩanĩrĩri. Koguo icera rĩrĩa president erĩga Kiambu kũrĩa soko mjinga rĩ, he andũ marehetwo na purpose yao. Matiarĩ maugĩrĩrie president, ona matiarĩ maugĩrĩrie mũndũ ũngĩ o wothe. Wĩra wao marĩ maugĩrĩrie tu Karũngo wa Thang'wa nĩgetha ndikarie. Nwanyita? Tondũ ndaria no ngũria ciũria na nĩ ironekana na arĩa marehetwo, tondũ o matiarĩ andũ aingĩ no makĩrũgamĩte mbere yaku rĩ, no inegene nĩ rĩingĩ. Nĩ aya aingĩ ao marĩ liaison officers, tondũ ona ũkĩrora video rĩ, nĩ ũrona ũyũ nĩ ng'ania, ũyũ nĩ ng'ania. Koguo nao no kawĩra kao mareka atĩa, maratetera, tondũ mararĩhwo o mũndũ 1500 o mũthenya. Koguo ngĩrwo Karũngo ndakarie kana we wage 1500. Rĩu niĩ tũraririe nao, ona marĩhwo magoka makanjugĩrĩria ta ndagĩka ĩmwe igĩrĩ, macoka makareke rĩu njarie. Ĩ tondũ Magathũkũma ciao. Ĩ mathũkũme ciao. Ndameraga inyuĩ mwagĩũka nĩgetha mũnene wanyu akĩone nĩ mwaruta wĩra rĩ, we ugĩrĩrie kidogo, mũgacoka mũkareke njarie, tondũ mwagiria njarie mũtikũheo wĩra ũrĩkũ. Ũcio. Mũtirĩheo wĩra ũyũ. Koguo inegene rĩu rĩarĩ kuo, no rĩarĩ gĩcogonoko kĩnene mũno, na nĩ twerire president pole sana nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Na hĩndĩ ĩngĩ ndiũĩ kana nĩ megũgĩcokera, no mangĩgĩcokera ithuĩ tũtikũguoyohio, tondũ ũngĩona ũkĩrĩ handũ nĩgetha magirie Karũngo arie rĩ, ndũkĩmenye he kĩndũ ũrahitha. Ĩ kaingĩ aria mwaka no rĩu ngacoka ngamenya atĩrĩrĩ, kũrĩa bunge ndũngĩrehe andũ magirie kwaria, ngwaria nyanĩrĩre. Gũkũ gwa Kameme ndũngĩrĩha andũ moke magirie njarie. Koguo ngwaria na nĩ ndĩraiguĩka. Koguo ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atongoria, ona tũtikaiguane, no mũndũ arute wĩra wake. Ĩ tondũ ndakwĩra haha kũiguana mũno, haha kũiguana mũno nĩ hokaga hagathũka. Ona tũtikaiguane, no mũndũ aheo gĩtĩo kĩa wĩra wake na tũrutĩre mũingĩ wĩra, tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo, na nĩ ngũkwĩrĩte harĩa kabere, na nĩkĩo ndĩranĩrĩra. Ta rĩu mũthenya ũrĩa ndanĩrĩire ngiuga he andũ mararuta wĩra matarĩ na contract, he angĩ maraheo nĩ ma PA ma governor, harĩ angĩ maraheo. Ndakwĩra etire marori marĩa marĩ kuo makĩrũgama na ũhoro ũcio wothe twĩ naguo. Ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa Limuru, he betũrũ ya Rubis, betũrũ ĩyo he marori me hau mahakĩtwo rangi wa county, no kaĩ ti ma county ĩ, nĩ mũndũ ũhetwo kĩũmbe onganagie takataka. Na waheo kĩũmbe wamũria maratathi ndarĩ. Nwanyita? Koguo ĩrĩtwo werutaga wĩra, maratathi nĩ ngakũrehera. Na ũguo nĩguo andũ matunyagwo, tondũ ekũruta wĩra, gavana acoke arege kũrĩkia gĩtĩ ta Waititu, ũkarĩhwo nũ ũtarĩ maratathi? Ye angĩkĩaga kũrĩkia, ndirakiuga ndekũrĩkia, no kuga ndĩrakiuga, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkĩũĩ rũciũ. Koguo niĩ no nyende kwĩra aikari a Kiambu, kaũndũ gothe tũraria, o ta ũrĩa twaugaga na twaugaga tene, ũtakaiguĩte na Karũngo ũmenye ti kama, because for me, I'm there and I know kĩrĩa gĩatũmire heo kura. Ndingĩenda gũcoka kwĩ andũ aitũ a Kiambu ndĩmere hei kura rĩngĩ, makanjũria wekire atĩa. Nĩ ngamera niĩ nĩ ndanĩrĩire ũhoro mũna gavana agĩtwo nĩ EACC. Ta rĩu he maratathi tũtwarĩte Wahinya, na ndĩrenda we, tondũ wĩ mũndũ tech savvy kana mũndũ digital, ũhĩtũkĩre hau woe kĩrori kĩmwe icio cia hau betũrũ-inĩ, ũrore namba tu. Itikoragwo cia county, no cia county nĩ CG 2022. Nĩ ũgũkĩoya namba ĩyo wona hau rĩ, ta thiĩ, you know there is what we call transparency. Thiĩ thĩinĩ wa eCitizen, wethe namba ĩyo ĩ hau. Wona kĩrori kĩu ũkũrĩa ciringi 500, wĩrwo kĩrori kĩu nĩ kĩaũ. Reke ngũhe mũhiano nĩgetha wĩtĩkie ndiretigĩra. Ta rĩu haha he kĩrori kĩ hau kĩpakĩtwo hau thaa ici tũraria nawe, KDD 926A. Nĩwanyita? KDD 926A. Ũngĩrora thĩinĩ wa eCitizen, kĩrori gĩkĩ nĩ kĩa Nyawaka Enterprises Limited. That is not county government. Koguo mũndũ ũcio wetia marũa marĩa ahetwo namo wĩra rĩ, ndarĩ namo, nĩ egũtunywo na gavana nĩ ekũmũhũthĩra kũiya. Ũngĩrora Nyawaka nĩ yao rĩ, onao marĩtwa ngĩrĩ namo haha, no ũrĩa itarenda kwamba gũtinda ngĩtangatha thaa ici matigakĩmake mũno. Ĩma ĩno CR12 yao mwene Nyawaka. Ũrĩa ndageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, tũtiraria tondũ tũrenda kũhũra mũndũ, tũraria nĩgetha mbeca citũ itikaiywo na tũgũteithie we gavana ndagagũtunye in the name of nĩ tũwaine nake. He andũ mekire o ũguo, magavana marĩa mararĩ ho, nĩkĩo pending bills citararĩhĩka, tondũ ũretio maratathi nĩ ũkĩrĩ na kĩrori gĩaku nĩ wahũthĩrire. Ũrĩa ndageria kuga, nĩgetha tũrĩkie maũndũ mangĩ mekĩke rĩ, thĩinĩ wa Kiambu County kwĩna mathĩna maingĩ marĩa niĩ ndĩrarũmĩrĩra nĩgetha governor acenjie. Nĩ wa mbere ndaugire ũhoro wa impeachment rĩ, ndingĩnyita mbaru ũhoro wa kũmweheria gĩtĩ-inĩ, tondũ mũkweheria ũyũ mũrehe kĩndũ kĩngĩ mũtangĩmenya nĩ atĩa. No ũrĩa ndaugire nĩ atĩ ngwanĩrĩra acenjie tũgĩthiaga na mbere. Maũndũ magĩre. Maũndũ magĩre. Ti kũmũhũra ndĩramũhũra, maũndũ magĩre. No magĩre makwagĩra rĩ, EACC ĩ hau nĩgetha ĩmarũmagĩrĩre. Ngũhe mũhiano mwega, gavana itekũgweta rĩ, na tu wa kaunti ya Kiambu rĩ, ya kaunti njirani rĩ, andũ ake mathumbũrirwo nĩ therũ. Therũ nĩ nũgũ. Mathumbũrwo ikarĩa mbembe, magĩkaĩra gavana. Gavana agĩũka na macinarĩ ciake, makĩingata therũ iria, na therũ ikiũra, na nĩma nĩ ciathire. Na andũ makĩka ma press conference makĩmũcokeria ngatho nĩ waruta wĩra mwega mũno. No thutha mũtheri kuorio mathabu aingatire therũ icio atĩa rĩ, atĩ ahũthĩrire mirioni 20 kũingata therũ. Ũrio ahũthĩrire atĩa rĩ, atĩ aneaga o therũ 5,000 akamĩra ĩthame. Very arrogant. Atĩ taciriaga ithuĩ tũkamĩra na nĩ gũcokeria maseneta marĩa mangĩ ũguo. Rĩu ũrĩa tũrageria kuga nĩ atĩrĩ, tũcui ti tũru, no ũrahũthĩra mbeca cigana? Iria ti rĩũru, ũrahũthĩra mbeca cigana? Ona marori maya ũroka kũrutĩra wĩra na andũ nao ĩ, ti moru, no nĩ ũrarũmĩrĩra watho kũheana contract. Ũngĩrora thĩinĩ wa Kiambu County, ndakũhe in brief tondũ ndiĩ ndĩreka kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo status of the county address, ĩrĩa nĩ ngũthiĩ kũmĩka county assembly kana o ndĩmĩke o handũ hothe kĩng'ang'a-inĩ. Kiambu County gũtikoragwo na county secretary. County secretary ũrĩa wĩho nĩ mũgarũ na watho, tondũ ũrĩa warĩ ho nĩ arizainire, ũrĩa wĩho nĩ actĩte na watho ugĩte nobody should act on a position for more than 6 months. E hau hakuhĩ mĩaka 2. Ndoria kĩũria kĩu rĩ, nĩ haro. Ũngĩrora CEC wa bara ũrĩa wĩho thaa ici ndathũrimirwo nĩ county assembly, e hau nĩwe CEC wa bara. Ũrenda kuga ndoria kĩũria kĩu nĩ haro. Ũngĩrora maũndũ maingĩ, tondũ ndĩnamo haha, nĩ abutire casuals, casuals magana, andũ marĩhagwo 500, akĩmaikia nja, ararehe aya ake maretwo Ryerson, mararĩhwo 1,500. Ta rĩu he mũirĩtu ũtongoretie kũrĩa kũngania revenue, anga super lady. Mũirĩtu ũcio agũrĩte mburoti inyanya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa kũngania magoti marĩkũ? Maya. Magoti ma maratathi mau mothe twĩ namo, na nĩkĩo ndĩranĩra, tondũ wa mbere niĩ ndirenda wohwo, ndĩrenda ũcenjie tafadhali, nĩgetha andũ aitũ, tondũ wohwo no tũgũkũiguĩra tha, tũgũka gũkũhe mbĩrũ, nĩ tũgũka gũkuonaga njera. Tũtirenda wohwo, tũrenda ũtige maũndũ maya mothe tũrageria kuga. Ũngĩrora thĩinĩ wa aruti a wĩra a Kiambu County, nĩ mara withholdirwo their promotion, marĩo matigũ promotwo nginya 2026. Wanyita? Nĩkĩ? Wa mbere, nĩgetha ma promote 2026 rĩ, makona ta mateithio. Wa kerĩ, nĩ mũgarũ na watho kuga ndũgũ promote andũ kahinda gakinyĩte. Ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũnene witũ wa Kenya, nĩ tũrahĩtũkire kĩndũ gĩtagwo Social Health Insurance Fund, SHIF. Tũrauma thĩinĩ wa NHIF nĩgetha andũ aitũ mateithĩke. Gavana aingĩra, kĩndũ kĩa mbere nĩ kweheria andũ othe aruti wĩra a thirikari ya NHIF, amatware a private insurance ĩtagwo MUA. Amatware private insurance nĩkĩ? Nĩgetha kuonekane njoho ciĩtagwo njoho kana icio. Icio. Icio wamaruta, ta rĩu arĩa marutaga wĩra kũu parking, arĩa marutaga, mũndũ arathiĩ kũu gwa kambuni ĩyo ya MUA, ũkerwo ndũkinyĩtie ikĩro. Koguo arĩa mena mbeca nyingĩ nyingĩ nĩo maraheo. Wamaruta NHIF ya thirikari thutha wa kwandĩkithia andũ othe a Kiambu NHIF, wamatwara private nĩ ũndũ wa kĩ? Maheo kanyamũ. Reke ngwĩre, Kiambu wona tuoka nĩ ũhoro wa gavana gũka thĩinĩ wa senate, kĩũria kĩrĩa mũno tũrabatara oke acokie, nĩ aracokire thĩinĩ wa manual payroll. Manual payroll nĩ kuga atĩa, Wahianyu? Andũ mararĩhwo kĩmũthenya na cash, pesa taslim, baribari. Kũrĩha mũndũ pesa baribari, ndũngĩhota gũthiĩ system-inĩ ũrore nũ ũrĩhirwo, tondũ ciauma mirioni tuge twendi, mwerwo mware raini, mwaheo mwaheo. Ena maratathi andĩkĩte rĩtwa, etio nĩ auditor general rĩ, ekũneana marĩtwa mau, aya nĩo ndarĩhire. Tũkũmenya atĩa we no warĩhirwo? Twĩ atĩa kana mũndũ? Tondũ ririkana gavana aingĩra ũguo nĩ tondũ nĩ mwara wa biũ, nĩ mwara mwara mwega. We ndaugire nĩ mũndũ ũraiya na gĩthomo kĩnene mũno. Andĩkithirie andũ othe a Kiambu kĩndũ gĩtagwo NHIF, na NHIF oyaga rĩtwa rĩaku, namba ciaku cia thimũ na namba cia kĩbandĩ. Koguo ena data ya andũ othe a Kiambu, mũno mũno a mami aitũ, a cũcũ aitũ, a guka aitũ kũrĩa macinani. Ena data ĩyo yothe, no kũruta aya nĩo ndĩraheire. Ririkana gũtirĩ mũndũ wa NHIF arĩa andĩkithirie, no ririkana NHIF ndwandĩkagwo rĩtwa rĩgathiĩ, wandĩkagwo thaa icio mũkarĩha kĩrĩa mũrarĩha, message ĩgatũmwo thimũ-inĩ ũkaingĩra NHIF. Kĩrĩa gĩatũma andĩkithie data athiĩ nayo rĩ, nĩgetha rĩu okorwo nĩ ta tũcui tũtũ arauga nĩ aheana rĩ, akauga nĩ ndathiĩte ngewa, akaheana tũcui 100, data ĩno ya NHIF rĩ, aka-attach haha kĩanda, akaneana kwĩ mũtari wa mathabu. Mũtari wa mathabu onake to mũndũ, ethiĩ gwĩka mathabu rĩ, akaiga haha nĩ hega, haha nĩ hega, haha nĩ hega, haha nĩ hega. Ĩkarehwo Senate, tũkerwo tũcui nĩ twaheanirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ũgwĩka atĩa wĩ senator? Tirĩ Ũgwĩka kĩũria atĩa wĩ kĩũria. Senate? Nĩkĩo tũroria ciũria ici twĩ haha, tondũ ũkĩneana thĩinĩ wa manual payroll, Kiambu marĩhĩte 392 million kuma gavana aingĩre. 392 million nĩcio mbeca iria irĩhĩtwo, na ndĩrakwĩra maũndũ meho ti ma gwĩtungĩra, nĩcio mbeca iria iheanĩtwo manual payroll. Ta rora ũhoro wĩgiĩ collection of revenue, tindia kwĩra onganĩtie 1.6 billion. Agĩrĩirwo gũkorwo onganĩtie 4 billion gũgĩkinya thaa ici, no onganĩtie 1.6. Why? Nayo nĩ aracokire manual. Manual nĩ kuga atĩa? Andũ maratũmaga bengi, magatũma namba ya Mpesa, rĩu ciroywo. Ciroywo nĩkĩ? Ciroywo tondũ mũndũ ũyũ nĩ aroya nigetha imwe nuthu twarwo bengi, imwe nuthu igerio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩo Karũngũ wa Thang'wa ekwanĩrĩra nginya rũciũ, nginya rĩrĩa rĩngĩ, nĩgetha tũtigĩrĩre andũ aitũ a Kiambu mbeca ciao cionganio nĩ irahũthĩka wega. Na we ndũngĩenda ũtinio, ndũngĩenda ũtinio igoti, na nĩ ngwenda tũtaranĩrie haha wega, ndũngĩenda ũtinio igoti rĩkahe mũndũ gacui. Ũngĩenda ũtinio igoti rĩtware ndawa thibitarĩ, nĩgetha mũkũrũ waku, andũ anyu, itũra, county marwara magathiĩ magakora thibitarĩ. Twĩna thibitarĩ nene mũno ya Kiambu County ĩrĩa ĩgwĩtwo Kiambu, ĩrĩa ĩ Kiambu town. Thibitarĩ ũngĩthiĩ, wheelchairs ciohetwo na mĩkwa ĩ, tondũ ona mũrwaru athiaga anyitĩrĩirwo ndĩkaumane. Ũngĩthiĩ ũrore kũrĩa Gatũndũ, lift ndĩraruta wĩra. Mũrwaru wa gũtwarwo ICU na ĩkoragwo igũrũ wa ngoroba, no ũkuanĩirwo hakuhĩ, ũkuanĩrwo atĩa? Tũrie ciũria ici ciothe rĩ, tũgatũmĩrwo MCA, tũkerwo Karũngo tiga we tũkuonaga TikTok. Nĩ ngaiga ndĩkĩrĩ wa TikTok, tondũ matirenda njarĩrie mũingĩ nginya TikTok-inĩ, tondũ I have followers almost 100,000, nigetha ngamera makera andũ acio onawe wahienyo ĩtagwo wahienyo wa Kameme. Toguo tondũ tũkũiguaga Kameme-inĩ, nĩ ona nĩ wanjigua TikTok ndĩ kũu, wanjigua Kiambu Karũngo wa Kiambu, wanjigua kũrĩa kũngĩ noguo gũgũthiĩ. So to cap it up, nĩ wega twĩre governor wa Kiambu County tiga maheni, to maheni mathiaga magathiũrũrũka magaturumana. Ma ĩgũtũra ĩma, na nĩgetha ngwĩre ma ĩgũtũra ĩma, ta rĩu andũ aitũ nĩ mararĩhio kĩndũ gĩtagwo freehold, makarĩhio igoti, the rates rĩa mĩgũnda. Rĩa mĩgũnda. No ririkane governor arakorire watho ũcio wĩho. Ndĩrenda wamba ũnyite, tondũ tũtihũraga mũndũ o ũguo atĩ no kũhũra. Governor arakorire watho ũcio wĩho, wahĩtũkirio hĩndĩ ya Kabogo. Hĩndĩ ya Kabogo no arĩ MCA, nĩ niĩ ndarĩ MCA, koguo ahĩtũkire mbunge ĩrĩa niĩ ndarĩ. No ũngĩrora hĩndĩ ĩyo watho ũcio ndabinganire naguo, na ũngĩrora Hansard ya Kiambu County nĩ ndaririe ngiuga watho ũcio ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩho. Hĩndĩ ĩyo andũ makiuga Karũngo wĩna siasa, ĩhĩ nĩ gĩtĩ ũkenda. Rĩu thaa ici rĩ, arĩa maigaga ũguo rĩ, nĩ wa mbere kũrĩra ũmũthĩ nĩ mararĩhio freehold. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, niĩ ngwaria ma, ma yakwa no yage kuonekana thaa ici, no thutha wa mwaka ũmwe, 2, 3 nĩ ĩkonekana ndĩna ma. Alright. Haya, ciugo cia mũico tũkĩrĩkia. Niĩ ndĩrakena mũno na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ gwa Kameme FM. Gatonyo wa Mbogu wa muona mũgeithie, nĩwe ũranjĩrĩte tũcemanie nawe rũcinĩ. Na ngakena, no nĩ ngwendaga gũkĩmuona mũno makĩria. Nĩ gũkorwo kũ rũciũ nĩ akorwo agĩcokereria. Akorwo agĩcokereria. Ndakena mũno na wakĩndwarithia wega na wahe kanya nĩgetha njarĩrie andũ a Kiambu na ndĩmere ndiĩkoma, nĩ ngwaria ona maandamano mekwo, ona andũ marehwo mũno marie. He kũrĩa ndĩrĩaragĩria matangĩhota kũrehe andũ a kugĩrĩria, he kũndũ ndĩrĩaragia nganĩrĩra makĩria. Koguo niĩ no ngũthiĩ na mbere na kwaria, na no tũrathiĩ na mbere na gwakĩra andũ a Kiambu mathoko, tondũ thirikari nene nĩ ĩraka thoko 26 thĩinĩ wa Kiambu County. Ũmũthĩ nĩ tũrarugũria thoko 2, rũciũ no tũkarugũria ingĩ. Na twaka thoko ici ti haro twĩ nayo, nĩ tondũ tũretigĩra, tũrona twahota kũne gavana mbeca cia gwaka thoko akagũre tũcui. Rĩu tũkona reke tũke twambĩrĩrie thoko, tũmĩrĩkie, tũmũne cabi wĩra wake andĩke watchman na kuorogotaga takataka, na andũ aitũ magĩe kũndũ kwega, tondũ nĩ tũretigĩra rĩu twamũne mbeca tũrona rĩu cigũtuĩka o tũcui. Karibu sana. Acio nĩ Senator wa Kiambu County Karũngo wa